Kuongerereka gwa thogora wa indo ta mutu, sukari, mboco, waru undu umwe na mucere guthiite na mbere na kurituhira Kenya, aria makoretwo magicakaya ni muturire kurituha. Thogora uyu wa iguru wa ica ikuhi ukirikana kumana na wagi wa ndora cia kuigana bururi-ini, onjoria nao magitigwo magitara hathara amu marehaga mirigo nja wa bururi makihuthira ndora. Na riri wagi wa ndora uthiite na mbere na kwihiriria, onjoria marauga ngarama ya muturire ya guthie na mbere na kwambatira, makihoya thirikari kuhika gwetha kihonia. Ndora thaa ici umuthi ni 141, thaa ici ugicenjia na mbeca cia guku riu ciitukitie tugitara ngari imwe mbeca iria mundu aragura murigo agakuona faida guku mbeca ciothe irakuo ni ndora. Riu mundu uragura murigo to Uganda, most of the products iria tu importaga kuma kurio na irio urakora mabataraga currency ya ndora, na wathie bengi uraheo limit ndugikiria 5,000 and a maximum of 10,000 USD. Koguo korwo urenda kugura murigo wa ndora ta 30,000 take a whole week, na umuthenya kwina challenges tondu umuthi ukugura ndora tariu umuthi the current rate ya ndora umuthi equivalent ndora imwe equivalent na ciringi 144. Maugite thina uyu umanite na Kenya kwa kwendia indo ciao na nja, thogora wa iguru wa kurehe indo bururi-ini o undu umwe na kwambatira kwa mathogora ma irio thi yothe. Ni koretwo ina hinya muno tondu dola ni koretwo igitwa affect muno, wona wagira murigo woko ugakorwo mbeca ci iguru muno, uguo kabindwe nawe wona woka ugakorwo kiendia murigo bei ya iguru. Turamenya thirikari ino ndeikarite muno, ina matuko manini, no na kuhana uguo maingirire onjoria-ini tondu maundu maria turagerera ithue onjoria turagerera ni undu wa kuhatikwo ni ndora, tondu maita maingi tundiragi na indo cia kuma nja ya bururi tondu tutire na indo citu guku, ithue mbembe tutire nacio, ona nginya situation thaa ici nginya waru uria tuimagira guku wothe turaruta Tanzania. Onjoria ya riu marahoya thirikari kugathika mitaratara ya guteithia bururi gukura irio cia kwendia na nja, makihinyiriria bata wa gwaka dam cia gutega maaĩ hindi iria kwaura, maaĩ maria maugite no magacirithia urimi hindi iria kwaura na guteithia bururi kwihonia. To tungigia enough reserves cia maaĩ bururi-ini uyu, wakorwo ni dam ici cirenjwo, dam ici reke cirorwo na njira wina wigiririku, andu aria marananga mbia cia muingi na ku exaggerate figures moerwo hatua nigetha bururi uyu thonge na mbere. Oho onjoria ni mareganite na mirurungano iria bangite gwikwo muthenya wa rucio ni mung'ethaniro, makiuga undu uyu waya kurikia bururi thina-ini makiria kiwonjoria. Turenda kuimiza na Raila Amolo Odinga maundu ma migomo matieteithia bururi uyu tondu bururi as we are speaking we very unstable. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u.